kũgurara thutha wa mbathi ya ũkui wa mũingĩ kũmagũtha marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara nja wa cukuru ya mũthingi wa City Nairobi. Kũratuĩka arutani acio mekumĩte ithurano-inĩ ciao cia kĩama kĩa Arutani gĩa KUPPET gũkũ Nairobi rĩrĩa mbathi ĩno ĩteire mwerekera na breki ya hũra cuma na kũmakora na gũcũngĩrĩria ngero ĩno. Kũringana na arĩa meyoneire mutino ũcio na njĩra ĩrĩa kana arĩa twaranirie nao na njĩra ya thimũ, mbathi ĩno nĩ ta kũra ĩkũraga no ya makora, na rĩu acio 30 mararigitirwo mathibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ Nairobi. Tũgũkĩte ithurano cia KUPPET. Rĩu tũrĩ haha ithurano cia KUPPET nĩ wĩ baibũ ya rimũ election kĩ mavuvuzela. Rĩu tũikarĩte o haha rĩ tũkĩina arĩa angĩ makĩingĩraga makĩvotaga wavota ũkehera rĩ. Rĩu tũtigĩkĩranĩtie he gabaga gakoragwo haha gatagatĩ. Rĩu rĩ ndiĩ kana nĩ thigari ĩkũragĩra thigari harĩa no anga nginya bureki ndiuma. Rĩu oka rĩ handũ ha ahuti na bureki nĩ ciagire rĩ tũbambu tũtũ tũnini amba tũhũra twamũikia igũrũ na hena cuma aho gũcite ni hari cuma cihaho gũcinyitĩrĩire ciganĩtie gabara na harĩa hakũgera magũrũ agũka cuma icio na rimũ maigũrĩte okagereire rimũ igũrũ gwa. Myself I was at Transit Hotel, then nikipita the only thing that has saved my life was some 2 private cars that were ahead of it, and it was at a very high speed. Upon arrival, we noticed that there were multiple casualties and they had multiple injuries, head injuries, decapitations, abrasions. We managed to stabilize them and take them to Guru Nanak Hospital. The said motor vehicle lost control as a result of brake failure and veers off to the left side. As a result, it crashed on roadside guardrails and overturned, killing 1 pedestrian and wounding 14 of them. And it's unfortunate this has happened. We come together, we pray for those families, we support them as much as we can. We are also calling upon the government authorities, the government to actually help us and make sure that those teachers who are in hospital are able to be treated.